Nĩndamũgeithia mũno andũ a Ngai. Harĩtwa njĩtagwo Mwangi wa Gĩcĩra, ngĩmũrehera rwĩga rwa maana kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ, tiga kwĩita nĩ ũndũ wa mawoni maku. Nĩ gũkoragwo na mawoni, andũ nĩ makoragwo na mawoni maingĩ mũno. Na mawoni makoragwo me maingĩ o ta ũrĩa andũ makoragwo marĩ aingĩ. Na gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩtũma mawoni maku makorwo me mega makĩria gũkĩra mawoni ma andũ arĩa angĩ. He rũgano rũngenagia mũno thĩinĩ wa maandĩko. Tũrũkoraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ mũrango wa 17. Maandĩko maugaga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũthamaki ũmwe etirie mawoni kuma kũrĩ andũ ngũrani. Mũthuri ũmwe wetagwo Ahithofeli akĩrwo aheane mawoni make. Na arĩkia kũheana, mũthamaki akiuga nĩ ekwenda mawoni mangĩ. Akĩra ũngĩ wetagwo Hushai nake aheane mawoni make. Na Hushai akĩheana mawoni make. Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, mawoni ma Hushai rĩ, kahinda gaka nĩ ndona me mega gũkĩra ma Ahithofeli. No rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, Ahithofeli ndahotire kwĩyamũrania na mawoni make. Maandĩko maigaga atĩ nĩ aiguire kĩeha mũno nĩ ũndũ wa mawoni make kwaga gwĩkĩrĩrwo. Athire gwake mũciĩ, akĩoya mũkanda, akĩĩita. Nĩ ha ũrenda kwĩikia mũkanda? Tondũ waheanire mawoni na matioirwo. Nũ ũgeretie kũhe mawoni na akaga kũigua? Tiwe aregire, nĩ mawoni maku aregire. Wĩyamũranie na mawoni maku na ndũgetĩkĩre kwĩyũraga nĩ ũndũ wa mawoni. Ngai akũrathime.